School fees ge kurehera. School fees re. Kae muri habe ya cigana. Ngai pastor ni kioreka. Ukaigua ngimaka tondu riri. Ni kiuga ni pastor. Ni riri. Riu ona kiria kuhanda thiini waku ri ni giguturia. Ni ndikuga ni pastor. Ni kuga ni kodera. Ukaigua wina thina. Kugeithia mwiroreri na gakunyita ugeni thiini wa channel ino nie ngetwo Nyambura wa Muthoni na ndirenda tukorwo tukiaririria uhoro wigi atungatiri kana ahunjia aria makoragwo mehokeirwo kigongona ugakora mutungatiri ni ehokeirwo kigongona nena kiheo thiini wake na muno makiria ena kiheo kia unabii Matu-inĩ nĩ gwitũ ithuothe no nginya tũgathiĩ mũthingu na mwaganu tũthiĩ tũtuĩrwo cira tiga kũmbievu etogaraga matu-inĩ akorwo nĩ kwanyu wakinya ũhinge mũrango akorwo nĩ gwaku ũhinge niĩ ndikanatonye no ugakora ti othe no amwe ao magakorwo ni marahũthĩra kiheo kĩu ũrĩa gũtagĩrĩire ngĩririkana twacoka maandĩko-inĩ rĩ turore ndungata ya Ngai Elisha nari munabii ndungata yo ya Ngai ni amwihokeire kumurutira wira neguo na ni akinyire handu agithie kwe mutumia wa ndigwa uria tumaguta twake twatigarite tunini na mendaga marie kamugate karia gatigarite makamutu karia gatigarite na tumaguta marie na morwe meke atia makue no ndungata no ni ari na wihokeku munene muno makiria na nekio rona thie kwe mutumia wa ndigwa we ndarorire gutuma ndugu na mutumia wa ndigwa no arorire wihokeku uria Ngai amwihokeire thiini wa kigongona angiendire kuhuthira mwiri wake ni angiahuthirire no ndungata ya Ngai ri yarutire wira uria Ngai amiathire na getiga mutumia ucio wa ndigwa amuringira ciama ciake na githira no thiko ici ri ni ahunjia igana mathiete orona kuria atumia ndigwa makamahoera mategwetia kindu ti aingi na nikio ni turamona tukaigua na mohoro-ini muthuri mutungatiri anyitokio agika 1 2 3 na mutumia ucio ri ringi na ciana undu uria utangienda gwikwo ri ndukanetekere wika mundu ugakorwo ringi ni ahunjia angi ringi ni kairetu ni kanini ni kega na ni gathaka no kore kena kindu kirakagia angi ni maragio ni husband spirits no mwana ucio ri kana mwiritu ucio ri oka kuriwe ni tondu we ndungata we muitiririe maguta nigetha ukorwo ukimuhoera no ukimwitanira Mwathani agocwo pastor tu ni njitagwo reti niwe Zedekia Eru ni ndirakihetwo namba ni kairitu kiho kamurata gakwa ĩ utiko kara kinjirite no undeithie tamaka dina tumaundu tweho twa cukuru wene no harito ingikunyita atia ĩ ni rundu kihe direction office ciaku ciĩko ĩ o umuthi uyu haya rure no ni sawa ningukigerageria hatikiri thina pastor amen mwathani arogocwo agocwo noka ni ndoka okay na kaigo kugoku kiha ndukaigua kimaka mwana wa ithe witũ hurukira haha ti hau ndirenda hurukire no aranyonio hurukire haha ikarira haha one hau riu ri ni riu ndukaigua kimaka guku ni ku office gwakwa no wakinya ni ndakinya riu ri tiga kuigua kimaka mwana wa ithe witũ tu pastor ni maundu maria me mucii ni maingĩ biũ ndingĩhota kũhandle ndika nona wa baba nĩ agĩtũtigire baba atũtiga-rĩ mami nake ndarĩ mbeca tondũ mami nake ndarĩ mbeca-rĩ cukuru yakwa ĩgĩkinya mũico arata akwa othe marakĩhingia ciĩranĩro ciao iroto ciao yani
Uniere kakire wode wanyu kwa nao. Ndukaigua kĩmaka. Rĩu wĩgũkinya gũkũ no nginya ũteithĩke. Nowe ũkarora ũkona indo ici angati njũru. No ũkarora ũkona rĩu ũndũ ũrĩa ũngĩka no gũkorwo ũkĩhiũhĩria na mwana ũcio. Ndarĩ na ũmenyo. Thĩna waku nĩ ũrĩkũ? Skuru yakwa ndĩkĩhania ta thogothana. Tondũ ndigithiaga cukuru rĩu. Arata akwa acio nĩo acio maikaraga maica mao ũrĩa o mendaga. Ndũthiaga cukuru nĩkĩ? Mami ndarĩ mbeca na baba nĩagĩtũtiganirie. Ũkaga gĩa kũrĩa? Ti hĩndĩ ciothe no. Kana nĩ cukuru fees? Nĩ school fees. School fees? School fees. School fees ingĩkũrĩhĩra? School fees rĩ? Kaĩ mũrĩha mbeca cigana? No ngiri 30. Only 30,000? Icio no hote kũrĩha. Icio na roho haranjĩra. Icio nĩ ikuoneka. Icio nĩ ikuoneka. O icio tu? O icio tu. O ũguo tu? O ũguo tu. O school fees? O school fees tu. Nĩ wagĩũka kũrĩa gũteithĩkĩra. Itherũ niĩ njĩtagwo Pastor Sedekia. Nĩguo acio, nĩwe acio. Ĩni na niĩ na ngiri 30 rĩ. Nĩ bithi ya tamu ĩmwe? Kana nĩ mwaka mũgima? Ndũkĩ no kũrĩkia tu ndĩrakĩrĩkia gĩ semester kĩu kĩmwe. Ũtigĩtie semester ĩmwe? Ĩmwe tu. Wagĩkinya rĩu rĩ. Roho aranjĩra atĩrĩrĩ. Ngiri icio 30 icio nĩ ikuoneka. Ngai pastor rĩu nĩkĩ ũreka? Ndũkaigua kĩmaka tondũ rĩrĩ. Nĩ ũkiuga nĩ pastor. Nĩ rĩrĩ. Rĩu ona kĩrĩa kũhanda thĩinĩ waku rĩ nĩ gĩgũgũtũria. Nĩ ndikuga nĩ pastor. Nĩ kuga nĩ kũndĩra. Ndũkaigua wĩna thĩna. Asa pastor. Ndũkaigua wĩna thĩna tondũ rĩrĩ. Atungatĩri nĩ tũrutĩre Ngai wĩra. Tũtekwenda kũrora nĩkĩ kĩu tũngĩngĩi. Rutĩra Ngai wĩra ũrĩa wagwĩtire. Na ũhoro wĩgiĩ gũkorwo na thĩinĩ wa kĩgongona kana kanitha nĩ ũrakorwo ũgĩcagũranio ũkĩroraga arĩega nĩgetha ũkamaiga mwena ũyũ. Arĩega nĩ ũrenda makorwo magĩkuona mũno appointment. Ona kũngĩhotekeka appointments nĩ ciĩkĩrwo kĩgongona-inĩ harĩa mbere. Atĩ gũtikae na handũ mũkũingĩrana hau mũhunjia ũgweta mũirĩtu rumu nĩ tondũ wake. Koriganĩirwo nĩ Ngai ũrĩa wagwĩtire. Wĩna mani ũkũndĩhĩra? Ngĩreheria ingĩ. Sawa. Ti ahunjia othe no arĩa mena maũndũ macio nĩ makorwo tu magĩkanyĩra. Ningĩ kũrĩ andũ ona thĩinĩ wa kanitha mĩcene nĩ ĩkoragwo ĩ mĩingĩ mũno makĩria. Ningĩ matigana thutha ũgekora mũndũ arĩkia kũhũrithania ng'ania na ng'ania. Warĩkia kũmahũrithania wena nĩguo rĩu ũrakorwo ũkĩhũrĩra ngita mũhuko na wĩ kanitha. Ũgakora na thĩinĩ wa kanitha no ũraheana maheni. Thĩinĩ wa kanitha ũkaugaga pastor fulani anjĩrire nĩ ũramenya nĩ maheni. Angĩ nao nginya nĩ mahũthagĩrwo nĩ ngoma. Magathiĩ rĩngĩ makauga pastor ũrĩa aranjĩrire 1 2 3 kana rĩngĩ nyendaga kũnyita kĩa hinya. Mũtungatĩri agakinya handũ akeherio thĩinĩ wa kĩgongona. Ĩyo nĩ mbara wa gatheka nĩ kiugo mũcene. Na maũndũ mangĩ matarĩ na bata thĩinĩ wa kanitha na kĩgongona. Orona mĩciĩ ũhoro wĩgiĩ mĩcene ũrĩ okuo. Ũgakoraga mũtumia wa mũkora nyũmba aimbĩte ta kĩrĩma. Mũthuri nake ndarenda kũmwarĩria. No atwĩrie ũhoro mũno makĩria rĩ. Ũkaigua njĩrirwo nĩ fulani, njĩrirwo nĩ ng'ania wa ng'ania ĩ. Atĩ ũrahete ng'ania lift. Na rĩngĩ ona rĩngĩ nĩ mwana ararwarĩtie. Ũramwĩra atĩrĩrĩ reke ngũguthũkĩrie thibitarĩ. No ona ndũnenda kũmenya kana mwana nĩ ekũingĩrĩte ngari mbere. We wona kĩrinda gĩkĩingĩra ngari no mwana ndonamuona. No wĩmbia ũhoro ũcio wa wĩmbia kĩhiko kĩu gĩatigithũkane. Na akora mũthuri nĩ athiĩ mwanya na mũtumia nĩ athiĩ mwanya. Reke maũndũ marĩa mothe tũraria na tũnua twitũ. Ũgakorwo twĩrĩtio ũndũ na tũtigage gũkorwo tũgĩtuĩra andũ nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩhia mũcene kana tũkorwo tũgĩkoroga mũcene nĩgetha ũkorwo gĩkinyĩra andũ arĩa angĩ nĩgetha ũtambũrwo. Getonya Mbura wa Muthoni nginyagia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Bye bye.
you.